Tondu federa no iguthie na mbere guthie gitwikaga nuthu na ndiramenya ni na njira iriku ona kanitha no kurira haria Ngai anjirire ona wageria kurugamia gikuo amenya ndamuheirie uhoro wa mbarathi igiri ngimwira kwina mbarathi ndune renge ya white na ngikwira iyukite kurehe gikuo na federa ni guthie ki nuthu ni guthie nuthu nugamita haha ngigithaitha Ngai na ngituria maru na ngithaitha Ngai niguo ndiciritie kunjira ni sign ndarikia aiguo ndahoete ndaika nyingi raini ikirugame kinjira ono ngihoya ono ngitana ono turie maru uria nduite gwika ikinjira uria nduite no nginya gwike atia riu ni ndagithura muno gukiaria nigetha ndikanerwo ndio mundu uria urathagarira kuri ugwati ndageragia guthaithanira bururi tondu bururi uyu ni urenda mahoya yes no ngucokera ringi gwi kanitha riu ukire ndumiriri ni cenjirie ni tondu federa no iguthie na mbere guthie gitwikaga nuthu na ndiramenya ni na njira iriku no kwina ndumiriri ingi ya keri ona kanitha no kurira ni tondu ndirirwo wega muno makire in the book of Daniel chapter 2 verse 21 Daniel chapter 2 verse 21 in English Daniel ithatha turuga atiriri he controls the time and the season he make and unmake he makes and unmakes koguo niwe wambararagia mundu akamutua na nowe cokaga ukauga riu nawe ni gukweheria haria ndirakuigite and that is what will happen. Let me repeat it. He controls the times and the season. He make and unmake kings. It is he who give wisdom and understanding. Verse 22. He reveals things that are deep and secret. He knows what is hidden in darkness, and he himself is surrounded by the light. Koguo ndi amenyaga nginya ndume giuka ona gutwika we ni utheri kwindi atikagiria andu merugame ona akimenyaga ni utheri kwindi atumaga andu marire na macakae ona akimenyaga ni utheri kwindi akayagirwe giteine giake kia unene agathaithwo agathaithika agakena riria kwi maithori my father unanyita Auria kenaga riria muramucokeria ngatho ni wega uria mwikeire noguo gukinyaga a time akarehe the darkness cloud the darkest moment hindi ya keriro na hindi ya maithori no ndacenjagia gutwika Ngai tondu ni agocagirwo ndoini uriku ucio tariu agocwo muno bururi we nuthu ndirakwiria wega muno makiri na unyite Jehova urenda kunjika atia unyite haha akieheria no we twetagirira acokie niguo akieheria mundu no we tugaga ni areha